Wendete muno iria wetagĩrĩra mũthenya wa Sunday ĩgakũrathima na njĩra nene mũno, ũhoro wa kũgoca Ngai, kũmwambararia, kũmũhe irio ciake, ona kũmwĩra nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ wa wiki ng'ima Ngai akoretwo tũmenyereire na gũtiramakania ũkoretwo ũgereire maũndũ marĩkũ wiki o yothe, nĩ atĩ nĩ twoka nĩgetha tuge Ngai no Ngai. Ona bũrũri wagerera maũndũ marĩa mothe bũrũri ũragerera, Ngai witũ no Ngai na arĩ o gĩtĩ-inĩ, na egũtũra e gĩtĩ-inĩ, na egũtũra e gĩtĩ-inĩ tene na tene. Ũguo kũnyita ũgeni harĩa hothe ũrĩ, nyita arata aku, ũmere kĩgoco nĩ wakiu nĩ kĩahũrwo cabi, na rĩu kĩrĩa ũgwĩka kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kaunti yothe, kaunti yothe yaragio atĩrĩrĩ, na nĩ ũranyona, nĩ ũranyona niĩ Martin wa Janet, Nĩguo, nĩguo. na ũkona timu yothe hau ũrĩ gwaku nyũmba, we Yes. hau hau ũrĩ. Ĩĩ. Ĩ hau ũranyona we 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 we. Ĩĩ, nĩguo. Oya thimũ yaku nyandĩkĩre kũrĩa guothe ũrĩ kũgerera namba ya 21182 ũkorwo ũkĩmenyithia wĩ kaunti ĩrĩkũ, ona mwena wa Facebook thĩinĩ wa page ya Kameme TV tũrĩ o hau ũguo live, na no ũtũkomentire, no twĩrĩre wĩre arata ũrĩa kĩgoco kĩrathiĩ na mbere, tondũ tũkenaga mũno nĩ SMS cianyu, na tũkamenya atĩ rĩrĩa mũrakomenti hau mũkaiga kaũndũ, kĩgoco nĩ kĩramwaka na njĩra nene mũno. Rĩu ngamũnyita ũgeni ngamwĩra nĩ tuoka, na tuoka na timu yothe haha ũguo, ona gũtirĩ mũndũ watigwo na thutha ona ũmwe. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni kama kawa kama kawaida, nĩ gũkorwo na mũtungatĩri ũgũtũhe kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũgĩkorwo twĩna worship harĩa ũguo ya kũrĩkĩrĩria, nĩ tondũ wiki ĩno nĩ njũĩ kwĩ maũndũ mũndũ agereire, no twathathaia Ngai nĩ agwĩka maũndũ merũ Nĩguo, nĩguo. thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Yes. Ona ngũririkania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩgoco Live nĩ tũkoragwo na kambuni cikoragwo itũrũgamĩrĩire nĩgetha ũhoro ũyũ ũthiĩ na mbere, na nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna kambuni yaku hau ũguo Yes. na nĩũiguaga kĩgoco gĩgĩkũrathima, gĩgakũrathima wega mũno, Yes. ũrehe kambuni yaku haha Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ ma Ngai na twarĩrĩrie ũhoro wa kambuni yaku, Yes. ĩgagĩtherema na ĩgakorwo ĩ kambuni njĩtĩkĩrĩku nginya bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩguo. Ngakwĩra atĩ kwĩna kambuni nene mũno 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 ngoretwo ngĩaria ũhoro wayo, yambanĩrĩrie na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgoco gĩkĩ, na ĩrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ ĩkoretwo ĩkĩrathimwo mũno kũrĩ andũ arĩa matwĩroreire, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mekinyĩtie wabici ciao, na mekinya wabici ciao makona wega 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 wa kambuni ĩno, nĩ tondũ o mũndũ o mũndũ wĩkinyĩtie gũkũ nĩ egwatĩire gaburoti gake. Nao metagwo atĩa? Metagwo Dhahabu Land Limited, atĩ mena mĩgũnda mĩega mũno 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 ĩretwo Dhahabu Sky Garden, na ĩ kũrĩa gwĩtagwo Nyanyukie, na ngakwĩra andũ aya marendia wega mũno, nĩ tondũ phase 1 nĩ ĩrathirire, rĩu thaa ici twĩ phase 2, na Nĩguo. phase 2 nĩ mongereire we, tondũ Ĩĩ. ũngĩona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ marendagia igana rĩa 135, Ĩĩ. makĩrĩ 120, Yes. rĩu thaa ici nĩ 140. Ĩĩ. Ũguo nĩ gũkwĩra phase 2 Yes. rĩu nĩ ĩtigarĩte nini mũno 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 mũno, na we ũngĩkorwo wĩna kanyamũ wĩhithĩire, Yes. angĩkorwo wĩna kanyamũ ũraigua niĩ gaka no neane Ĩĩ. nĩgetha mũico mũico ngakorwo na gataitũ gakwa, Yes. tateng'era kũrĩa kwa Dhahabu, nĩ tondũ nĩ ũgũtuĩka ũmwe wa gũkorwo na taitũ. Yes. Na ngwĩra deposit nĩ 50,000 peke yake, Ĩĩ. 50,000, na ũrĩhe na mĩeri 6 Nĩguo. hatarĩ gũtinda ũkĩrwo interest ĩ igũrũ ya mbeca-inĩ icio. Yes. Na ngwĩra atĩ nĩ matwaraga mũndũ gũkuona buroti, ũguo nĩ kuga wahũra thimũ thaa ici namba ĩno ngũkũnengera, uge nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona buroti ĩratangathwo nĩ Martin wa Janet, Ĩĩ. ĩyo ya 140,000, nĩ megũgũtwara kuma rũciũ Yes. ũthiĩ wĩrorere. Nĩguo. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩgĩtũma wonjorithie na andũ aya nĩ tondũ kwĩna barabara kũndũ kũu, na kũndũ kũu nĩ gwake wega mũno, kũu marendia mũgũnda ũyũ, reke ngwĩre nĩ gwakĩtwo mũno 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 nĩ aikari a kũu. Yes. Ũguo we ndũgũthiĩ gũtuĩka atĩ gũikara wĩ wika, Nĩguo, nĩguo. aca, kwĩna andũ aingĩ mũno makĩte. Tathiĩ waranĩrie na Dhahabu kũgerera namba ĩno ngũkũnengera thaa ici, nĩ tondũ nĩ magwetereire nĩgetha o makwarĩrie na ũmere ndĩrenda gũkorwo ndĩna kaburoti. Namba yao ngũkwĩra nĩ ĩno, nĩ 0711 082 110, 0711 082 110. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, ta hũrĩra Dhahabu ũmere ndĩrenda kũmbuka kamũgũnda, kana ndĩrenda kuona buroti icio cianyu, na no nyende gwakĩra bamĩrĩ yakwa kamũciĩ. Na nĩ ngoretwo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, kuma Friday nderire andũ mũndũ gwĩtwo Adibu, Nĩguo, nĩguo. ngĩmera mũteithio wa mũthĩni Nĩ Ngai agwatagia nĩ Ngai ngwatio. agwatagia ngwatio. Nĩguo, nĩguo. Na ngakwĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũguo Yes. tũragerera, Nĩguo. nĩ tũrabatara andũ mekũrũgama na mũndũ o mũndũ o mũndũ. Yes. Ndĩronire news hwaĩ mũthenya wa hwaĩ Kameme TV, ndĩrona Ĩĩ. kwĩ mũtumia ũroragire ciana ciake inya kũrĩa Naivasha. Maũi. Ũhoro ũcio ũraringwo nĩ tha mũno, nĩ tondũ Nĩguo. mũndũ ũcio ũroragire mwana Ĩĩ. nĩ tondũ hihi wa ng'aragu, na nĩ Exactly. tondũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩguo, nĩguo. Na rĩu kwĩ ngurubu ĩyumĩrĩtie Brighten one soul. andũ a bata mũno maretwo pre Brighten one soul. Brighton, one soul. Yes. Andũ a bata mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Nĩguo, nĩguo. meyumĩrĩtie nĩ tondũ waku we, Yes. ũmanengere kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo thĩinĩ wa mũhuko waku, Ĩĩ. ũmanengere kĩrĩa ũngĩigua we no ũhote gũthiĩ kabati-inĩ ĩyo yaku, Yes. ũrute kamũtu gaku, Ĩĩ. ũrute gacukari gaku, Nĩguo. kana thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ĩna ciringi 10, Ĩĩ. kana ĩna ciringi 100, Yes. kana wĩna 50, Nĩguo, nĩguo. ũmaikĩrie nĩgetha mahote gũcerera andũ aya Maũi. aya matarĩ na arori, Yes. aya a ndigwa, ciana Yes. cia ndigwa, ciana Nĩguo. cia ngoriai, Nĩguo. aya matarĩ na andũ a kũmera Nĩguo. twĩ hamwe nawe. Yes. Rĩu nĩ ka ngurubu ĩno nĩ yumĩrĩtie Brighten one soul. nĩ ũndũ waku we. Nĩguo, nĩguo. Tetĩkĩra Yes. gũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Ĩtĩkĩra tu. Na ndĩrona thĩinĩ wa director wakwa nĩ agwĩkĩrĩire thĩinĩ wa screen-inĩ. Ĩĩ. Ũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, Nĩguo. wandĩke Wandĩke harĩa ha paybill. Ehe. Ũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha paybill. Wandĩke namba ici. Hanga, yes. Na nĩ ũracora thĩinĩ wa screen-inĩ yaku. Wandĩke 8003939. Wetio account rĩ, andĩka kiugo kĩu ũrona thĩinĩ wa screen-inĩ yaku. Nĩguo, nĩguo. Kĩandĩkĩtwo hanga. Wandĩka kiugo kĩu rĩ, uge mbeca iria ũrenda gũtũma nĩ ici. Nĩguo, nĩguo. Ũtũme nĩgetha ũteithie andũ aya. Onokorwo nĩ ciringi 10 wa Nĩguo, nĩguo. 5, andũ aya matirĩ kĩndũ maregete. Nĩgetha bũrũri witũ ũnyitĩrĩrwo, andũ matige kũragana, andũ matige kũmenana. Tũngĩona mũndũ ũkũhe andũ erĩ ciringi kana 1 kana 5, bũrũri nĩ wagĩra. Kwĩ andũ atana mũno harĩa. Na njũĩ kwĩ andũ moya thimũ ciao, mambĩrĩria gũikĩria kĩama gĩkĩ mbeca nĩgetha maimagarie ũhoro wa Ngai. Nĩguo, Nĩ nĩguo. tondũ mũteithia wa mũthĩni Nĩ Ngai nĩ Ngai agwatagia agwatagia ngwatio. ngwatio. Oh, yes. Asante sana nĩ tondũ wa ũguo weka, na nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka ũguo na Nĩguo. njĩra nene. Nĩguo, nĩguo. Karibuni sana sana. Asante sana. Rĩu nĩgetha rĩkĩmũnyite ũgĩ ndĩmwĩre tuoka. Kwambĩte kwaria cia kambuni icio. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Tondũ andũ acio nĩ a bata mũno. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno. Grace, ndũmĩre nĩ woka? Nĩ ndoka na tũtinoka gwĩka ũndũ ũngĩ. Tũga kwambarĩria Ngai wa matu-inĩ, tondũ nĩ ithuĩ twamũgoca, nĩ okaga rũgoco-inĩ rwa andũ ake. Noka ndekwaga gwĩka ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ikara hau, Ngai akũrathime mũno. Thank you. Yes. Bwana Ibu kuma kũrĩa Kayore. Nĩguo, nĩguo. Aha. Ndĩ haha. Maandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere. 16, o, 16, kũruta mũhari wa 28. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũnene wakwa. Atĩ kumiai Jehova, inyuĩ mĩhĩrĩga ya iruka ciothe. Mũkumie Jehova nĩ tondũ nĩwe wĩ riri na ena hinya. Ũguo nĩguo twoka gwĩka gũkũ. Tũkumie Jehova nĩ tondũ ena riri na ena hinya. Ngai witũ amũrathime, karibuni sana. Thank you. Asante Na sana. nĩnguonire thĩinĩ wa Facebook ũkĩhunjia mũno. Nĩguo, nĩguo. Ũrokire kiugo-inĩ. Wĩrage andũ a wĩ mũndũ wa Ngai. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Wĩ apostle. Apostle. Nĩguo, nĩguo. Nĩũrokaga rũcinĩ kũhunjia. Thĩinĩ wa page-inĩ ya kanitha ũrĩa ũhunjagia. Nĩguo, nĩguo. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Minister Ibrahim Karanja. Facebook page no like hau. Na thĩinĩ wa YouTube tũrĩ twĩtagwo Ibu wa Kayole, njĩtagwo Ibu wa Kayole. No subscribe hau. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ndĩ mũtungatĩri, hunjagia kũrĩa kanitha wa Choka wĩtagwo Akorino Holy Christian Church. Karibuni sana, Ngai witũ amũrathime. Haya, Asante. twĩna mũcagũri wa waya, ũgwĩtwo Mboya kuma kũrĩa Gatanga. Kona atĩa baba? Gwĩ thayũ mũno. Andũ nĩ makenetio nĩ waya ĩyo yaku. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ũramĩcagũra wega. Ngũcicagũra. Ndũkĩmanyite ũgeni ũmere rĩu nĩ gũthiĩ, nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV. Wĩigue wĩ mũciĩ karibu. Thank you. Ũrũgamĩrĩire diaspora ya kũrĩa Gatanga ya rũgongo. Na niĩ ngarũgamĩrĩra diaspora yaku. Ya kĩanda. Ya kĩanda. Rĩu mũndũ wa kũrĩa Nyandarua, yes. Nyandarua. Ako hapa ndani kabisa. Na ngwĩre andũ othe andũ ndũri thaa ici gũtirĩ mũndũ ũraruta wĩra. Me harĩa Kameme TV-inĩ. Ta rĩu ona nĩ ũkuona mũtumia wĩtagwo Wanyambura wĩ harĩa. Maikarĩte thĩ na mami. Arauga ũmũthĩ ona carpet nĩ ĩkwehera. Nĩguo, nĩguo. Yes, family ya Mwangi wa Arũme mekũnjĩrĩte othe matingiuma mĩtambo-inĩ mena mũtumia wĩ harĩa agĩthũragia photo maziwa etagwo mama Amo. Lazima wako ndani ya mitambo. Na ndĩmere the producer Thank you. na mwalimu. Wa mwalimu. Aha. Na, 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 na njokerie mashabiki marĩa mothe thaa ici Nĩguo, nĩguo. mekĩrĩire andũ ao Kameme TV. Exactly. Angĩkorwo mũno mũno wĩna mũkawa na nĩ wĩkĩrĩire andũ Kameme TV. Nĩguo, nĩguo. Tũtũmĩre SMS. Nĩ tondũ nĩ twendete mũno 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 andũ acio. We wĩkĩrĩire mashabiki harĩa buroti, ũgekĩra Kameme, Nĩguo, na nĩguo. ũgacoka ũkaiga speaker nja. Rĩu andũ maranyua gacai na kandathi. Na kandathi. Makĩiguaga kĩgoco. Makĩgocaga, makĩgocaga, ĩni. Yes. Ũguo kambĩ yothe iria ciothe ciĩkĩrĩtwo Kameme TV, nĩ wega ũtũtũmĩre message. Angĩkorwo wĩ kaunti o yothe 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 na nĩ ũratuona, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya twĩ hamwe rĩ, Nĩguo, tũtũmĩre nĩguo. message ya namba ĩyo ũramĩona thĩinĩ wa screen-inĩ yaku. Na nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ rĩrĩa ũratũma ka message kau gatwĩraga twĩ hamwe. Nĩguo, nĩguo. Ona ingĩaga gũthoma ciothe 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 cikorwo ciĩ ngiri na ngiri rĩ, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, yaku ĩ hau. Yes. Wa appreciate mũno mũno Mũno, mũno. mũno, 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 mũno. Mũno, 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 mũno. Yes. Tondũ ingĩina haha ndege kuona ka message ka mũndũ ũroiga, hĩ, nĩ ndĩrakena, nĩ ndĩraigua wega. Nĩguo. Nĩ atĩa? Nĩyo njigue ndĩ thĩ. Rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ, ta tũma message, uge kũrĩa guothe ũrĩ, ũtwarĩrie, na Nĩguo. nĩ tũgũkena mũno. Yes. Na rĩu ingĩthiĩ thĩinĩ wa namba ya 21182. Yes. Njorere mũndũ wĩtwo Evangelist Kuria wa Godi. Nĩguo, nĩguo. Neri wa mami muini twendete mũno bũrũri wa Yes. Kenya. Yes. Thank you Neri wa mami. Nĩguo. Gacoro wa A plus. Mwaro wa Upendo kũrĩa Nakuru. Karibu My sana. brother wĩtwo Samueli. Asante sana. Kũrĩa Kĩhiũ mwĩrĩ. Andũgamĩire mũno. Radio wa Mathai atũrũgamĩire mũno. Karibu sana. Mary Benson atũrũgamĩire mũno. Asante. Esther Kang'ara kuma Nakuru. Karibu sana. Atũrũgamĩire mũno. Acio nĩ arĩa othe matũrũgamĩire gatagatĩ ka ngiri na ngiri. Ĩĩ. Na tondũ tũramũ appreciate rĩ. Yes. Reke tũgoce. Ĩĩ. Nĩ tondũ ndamwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Nĩ kwambararia Ngai Ĩĩ. na kũmũkumia. Asante. Grace, Ĩĩ. tũtirĩrwo gĩthithi. Ĩĩ. Tũkenete Ngai Nĩ tondũ akenete. Ngai akena Nĩguo. atire gĩthithi, Yes. bũrũri nĩ ũkũgĩa thayũ. Nĩguo Nĩma. nĩguo. We watirĩrwo gĩthithi, Yes. maũndũ nĩ mekwagĩra. Ĩĩ. Tokĩra twĩre mwathani atũtirĩre gĩthithi. Yes. Amuka twende Yes. sasa. Aha. Ĩkahinda ũkaithia ũthiũ waku Tũtirĩre gĩthithi mwathani. Hallelujah. Haya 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 kamũiria ndagĩka ĩmwe na gũkũ tũrorerwo technician wa macini na haha tũtiraigua ũndũ, tafadhali tafadhali. Ah, reke nyambe thome message igĩrĩ cia andũ erĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Mũndũ gwĩtwo Gacere aranjĩra nĩ atũmĩra andũ acio. Thank you mũno, Ngai arokũrathima na wĩke maũndũ mega. Nĩguo nĩguo. Tabarĩra ĩtagwo Kĩgoco Live, na mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ mega mũno. Ngakwĩra atĩ arata arĩa othe me mĩtambo-inĩ, Ngai amarathime mũno. Hena mũndũ aranjĩra atĩ ndĩ haha ndĩrirĩirie kũgoca watheru nĩ Asante. tondũ nĩ ndĩmwendete Oh, mũno. yes. Eunice Mata, Ngai arokũrathima gũkũrĩa Kiambu. Ngai Nĩguo. agwĩke maũndũ mega ona ma Nĩguo. kĩrathimo. Yes. Twĩkuo mũno mĩtambo-inĩ, Jose wa Karau, thank you, Ngai aragwĩka maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo Njenga wa Bagoni, Ngai agwĩke maũndũ mega. Nĩguo nĩguo. Nĩ tondũ wĩ mĩtambo-inĩ. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo ũngĩ haha, hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ngura wa kũrĩa Thĩka, Nĩguo, ũcio akorwo nĩguo. gĩcambĩki witũ mũno mũno mũno. Yes. Ngura, Ngai arokũrathima na gwĩkage maũndũ mega. Twamũkagĩra message cia arata aitũ mũno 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 mũno, arĩa mendete Kameme TV Nĩguo. na makenda tabarĩra ĩno ya Kĩgoco. Yes. Ũguo ngakwĩra karibu sana. Ngwĩraga arĩa othe maikaraga thĩ makaiga kĩgoco nĩ kĩramakenia. Yes. Ngai arĩaga ũgoco, na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai Nĩ ta rũgoco. kũmwambararia. Nĩguo nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ Ngai akenagio nĩkĩo ta kũmũnengera ngoro, Nĩguo nĩguo kũmwĩra nĩguo. nĩ agĩrĩire. Yes. Ũguo we harĩa ũrĩ, harĩa ũrĩ, Nĩguo. ũndũ ũrĩa ũreka, kwĩrorera tabarĩra ĩno, Yes. ũreka ũndũ wa bata mũno. Nĩguo nĩguo. Ngai arokũrathima na wĩke maũndũ mega. Asante Rĩu sana. kũririkania ũhoro wa Dhahab Land Limited, Nĩguo nĩguo. aya makoretwo hamwe na ithuĩ, Yes. aya makoretwo magĩteithia rũrĩrĩ rwitũ Nĩguo. na ũhoro wa kwĩgĩra na gaburoti. Ngakwĩra atĩrĩ, andũ aya marendi gaburoti na njĩra nene mũno, 140,000. Nĩguo nĩguo nĩguo. Nĩ mbeca njega mũno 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 mũno. Yes. Reke ngũtarĩrie. Reke ngũtarĩrie nĩgetha Nĩguo nĩguo. wĩrorere. Yes. Ngakwĩra atĩ Dhahab Land Limited mena project nene mũno ĩretwo Dhahab Sky Garden, Yes. na ĩ kũrĩa Nanyuki town. Mena mĩgũnda na bei njega mũno. Broti maramĩendia 140,000, Nĩguo. na deposit magakwĩra ũke na 50,000 peke yake. Yes. No rĩhage na mĩeri 6 hatarĩ ũndũ ũgwĩtio interest ona ĩmwe. Nĩguo. Reke ngwĩre, andũ aya nĩ matwaraga mũndũ magakwĩra gũthiĩ wĩrorere, na fare nĩ yao na ranji nĩ yao. Nĩguo. Reke ngũtarĩrie ũndũ ũmwe. Ũngĩkorwo wĩna 50,000 peke yake ũmanengere, Yes. maũndũ megũkorwo marĩ mega mũno. Kabisa. Dhahab Sky Garden no kilomita 10 kuma Rumuruti Highway, Nĩguo. kũng'ethanĩra na Olpajeta. We mwenyewe kĩrĩa gĩgũtũma ngwĩre ũnyitane na andũ aya rĩ, ta reke ngwĩre nĩ ũrĩa kũndũ kũu kwagĩrĩte. Yes. O mũthenya o mũthenya no gũkũra kũrakũra, nĩ tondũ airport ya Kũnyanyuki, ĩrĩa ndege cikĩgwaga, ĩria ĩyo, Nĩguo, nĩguo. andũ aya marakwenderia. Yes. Biacara ĩnenehete mũno, ona ũrĩmi kũndũ kũu nĩ kwĩna ũrĩmi mũnene mũno, na no ũhande, no ũhande tũbebe, tũboco, nĩgetha ũiguage wĩ sawa. Yes. Security nĩ sawa, mathukuru me sawa, na kũndũ kũu no wake kamũciĩ gaku, Mũno, mũno. ũikarage na family yaku, Yes. ũikare na family yaku. Nĩguo. Maũndũ magakorwo marĩ mega. Ta Yes. mahũrĩre namba ĩno thaa ici, 0711 082 110, 07 11 082 110. Maũndũ magakorwo marĩ mega. Dhahab Land Limited. Na ngakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngoretwo ngĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ Martin wa Janet, Yes. atĩ we ũkoragwo wĩ hau wĩ cambĩki witũ, we ministry ya Martin wa Janet ũngĩmĩnyitĩrĩra, Nĩguo. ũgũkorwo ũgĩka wega mũno. Yes. Nĩ tondũ ngwĩraga rĩu thaa ici, ũngiuga Martin ainaga wega, ndũngĩthiĩ nduka-inĩ ũgũre VCD atĩ nĩgetha ũkerorere. Aca, thaa ici gũtikoragwo VCD. Yes. Rĩu kĩrĩa wĩkaga nĩ kuoya ministry ta ya Martin wa Janet, Nĩguo. akwĩra ũrũgame nake, ũkamũteithia. Exactly. Ũkoya thimũ yaku, ũgekĩra rũgambi rũrũ, rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Yes. Wekĩra rũgambi rũrũ, ũgakorwo supportĩte Martin na ministry yake ĩgathiĩ na mbere, nĩgetha ũkamwonaga haha kaingĩ kaingĩ kaingĩ. Ona wa njĩta kwanyu ngoka, nĩ tondũ nĩ ũnisupportete, Nĩguo. na nĩ hotete gũkorwo atĩ ministry yakwa ĩna hinya nĩ tondũ waku. Toya thimũ yaku, ũhihinye namba ĩno direct ĩgũkwerethera ĩ rũgambi rũrũ rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire mũnabii Isaya. Atĩrĩrĩ, Jehova nĩ aratũma thĩ yage andũ, ĩtigwo ĩrĩ theri oro ũguo. Wĩ mwega mũrata wakwa, njĩtagwo Martin wa Janet. Nĩ ngwenda rũgambi rũrũ rũingĩre thimũ-inĩ yaku, arata aku arĩa wendete o hamwe na bamĩrĩ yanyu makũhũrĩra thimũ makaigua ciugo ici cia ndũmĩrĩri ya Jehova. Hihinya thimũ yaku thaa ici, ũhihinye *811 *12 hash, atĩ ũkũhihinya *811 *12 hash. Wahihinya ndemwa icio, rũgambi rũrũ rũkũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku arĩa othe makwendete maigue ndũmĩrĩri ya Jehova ĩyo ũraigua ĩkĩaria hau wega yumĩte thĩinĩ wa Bibilia. Ũmwe wa gũ support ministry ya Martin wa Janet nigetha ũini wake ũthiĩ na mbere na nĩgetha ugage mũndũ ũrĩa wĩ harĩa ndĩmũsupportaga. Thank you, thank you. Mũthenya wa ũmũthĩ ngenda kũnyita ndungata ya Ngai ũgeni ĩrĩa ĩgũtũhe kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ ngwĩraga ũmũthĩ nĩ Sunday, na Sunday ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya mwanya mũno, nĩ tondũ nĩ ũkũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ndungata ya Ngai ĩharĩrĩirie, na nĩ ũkũgaya ũndũ mũnene mũno nĩ tondũ wa gũikara hau. Ngwĩraga haha o mũthenya o mũthenya, ndungata ici ngũrehagĩra haha cikoragwo ciarĩirwo nĩ Ngai nĩgetha ikwĩre ikwĩre ũtige gũkua ngoro, ikwĩre Ngai ekuo na nĩegwĩka maũndũ mega na nĩekũgarũrania maũndũ magĩre. Ũmũthĩ ngatĩĩkana mũno kuona Reverend Caro Mũnderu. Karibu sana mam. Ĩĩ. Na nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Amen. Amen. Rĩu geithia eroreri no mere kĩrĩa wamarehera. Nĩguo. Yes. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme TV. Mĩaraho ya ũmũthĩ njĩtagwo Caro wa Mũnderu na ndungataga na kanitha wĩtagwo Word Explosion Ministry, na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ egũtwarĩria, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima o harĩa ũrĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtwĩka maũndũ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũgayana nawe kiugo kĩa Ngai, na tũgũthoma ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 24, tũgũthoma mũhari wa 16 na tũthome mũhari wa 25, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũkũrathima harĩa ũrĩ, no ekũrathima nyũmba yaku, no ekũrathima bũrũri witũ, na no egũtwĩka wega. Na nĩ ngũthoma na njĩra nguhĩ na tũgayane na njĩra nguhĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũgwĩka wega. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Samueli wa kerĩ 24 mũhari wa 16 na wa 25. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũraika atambũrũkĩtie guoko gwake akũroretie Jerusalemu nĩguo arĩnine, Jehova akĩĩrira nĩ ũndũ ũcio ũũru, akĩĩra mũraika ũcio atĩrĩ, nĩ kũiganĩte, rĩu hũndũra guoko gwaku. Ngũthoma mũhari wa 25. Nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona oro hau, agĩcoka akĩruta mahaki ma njino na magongona ma ũiguano. Nĩ tondũ ũcio Jehova agĩtĩkĩra gũthaithĩka nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio, naguo mũrimũ ũcio mũũru ũgĩkĩninwo, ũgĩtiga kũnina andũ a Isiraeli. Na Ngai witũ arorathima kiugo gĩake. Mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, ngwenda kũgayana nawe ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩreta hinya wa kĩgongona, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũgwĩka wega. Ndũmĩrĩri ya kĩgongona kana kũrutĩra Ngai witũ magongona ti ndũmĩrĩri njerũ harĩ ithuĩ. Tũrĩ andũ moĩ Ngai, andũ a Kenya, tũrĩ andũ moĩ ũhoro wa kũrutĩra Ngai witũ magongona. Ona mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ĩno ya kĩgoco tũkĩte kũrutĩra Ngai witũ kĩgongona gĩa kũmũgoca na gĩa kũmwambararia. Na nĩ tũ hĩndĩ yothe tũrutagĩra Ngai magongona akametĩkĩra, Ngai witũ no atũrathimaga. Maandĩko maratwĩra ũngĩthoma mũhari wa mĩrongo, mũrango wa 24, nĩ atĩ Isiraeli nĩ hakinyĩte handũ makeheria Ngai na makeherera Ngai wa Isiraeli. Na rĩu Ngai nĩ endaga kũma judge. Na ũrĩa Ngai ekire, atũmire Daudi one mũrata wake eke ũndũ ũtamũkenirie. Maandĩko maugaga Daudi agĩtara mbũtũ ya Isiraeli ũndũ atagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na Ngai akĩrakara. Na rĩrĩa Daudi atarire andũ Ngai akĩrakara rĩ, arĩkia nĩ aiguire ahukumika na akĩigua ndaneka wega. No ro hĩndĩ ĩyo rĩ, Ngai agĩtũma mũnabii wake wetagwo Gad, akĩmwĩra nĩ ngũgũtũma na ndũmĩrĩri kwĩ Daudi, ũthiĩ ũmũtwarĩre maũndũ matatũ. Nĩ rita rĩa mbere Bibilia-inĩ tũrona Ngai akĩenda kũjanji mũndũ, no akamwĩra ethurĩre itua rĩakwa rĩrĩa akwenda. Ngai akĩra Daudi, ũthure kũgĩa na ng'aragu ya mĩaka 3 kana ũthure mĩeri 3 mũingĩre mbara-inĩ na mũtikũhotana, kana mũgĩe na mũrimũ wa thikũ 3 ũngĩnina bũrũri wa Isiraeli. Daudi athukia maũndũ macio matatũ rĩ, onawe ndiũĩ ũngĩathurire ũrĩkũ. Na nĩ tondũ nĩ mũndũ Ngai ahete ũũgĩ, akiuga niĩ ndikwenda gũthura ũndũ ona ũmwe, no tondũ niĩ ndĩ wa Ngai, no na andũ aya nĩ a Ngai, ndathura tu kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩakiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Daudi arathurire kũgwa moko-inĩ ma Ngai rĩ, kwoguo arekire Ngai atue itua rĩu. Maandĩko maugaga nĩ kwagĩire na mũrimũ, ndĩciragia hihi nĩ ta corona. Maandĩko makauga gũkĩgĩa na mũrimũ wokire na kwa ihinda inini, andũ mĩrongo, andũ 70,000 magĩkua gwa kahinda kanini mũno. Na acio marĩ andũ aingĩ mũno ngĩciria. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũtakirĩte mũico rĩ, Ngai akĩrekereria mũraika wake agĩthiĩ Jerusalemu nĩgetha amĩnine. No rĩrĩa mũraika atambũrũkĩtie guoko, mũthikĩrĩria wa Kameme, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ watha na Ngai witũ nĩ ũtugi. Na ũririkane harĩa Daudi nĩ oigire, ithuĩ twathura kũgwa moko-inĩ ma Ngai, eke tu ũrĩa ekwenda na ithuĩ. Maandĩko matwĩraga rĩrĩa mũraika aratambũrũkirie guoko nĩgetha anine itũũra rĩa Jerusalemi, na nĩ waririkana Jerusalemu nĩ yendetwo nĩ Ngai, waririkana nĩ itũũra rĩake. Ngai rĩrĩa aronire mũraika atambũrũkia guoko atanacamũra Jerusalemu amĩnine, Ngai witũ araringwo nĩ tha, aragarũra, arauga rũgama oro hau, akĩra mũraika enough, ndũkanine andũ angĩ. Njũkire gũkwĩra twathiĩ na mbere na gũthaitha Ngai na kũmũrutĩra magongona oro harĩa tũrĩ, Ngai witũ nĩ aiguaga tha. Koguo mũraika akĩrwo nĩ Ngai, rũgama oro hau. Mũraika nĩ tondũ nĩ mathekaga, akĩrũgama oro hau. Ndĩrenda wone mũraika e rĩera-inĩ, ndaramenya kana egũcoka igũrũ kana hihi egũthiĩ thĩ, no tondũ nĩ erwo rũgama, and enough is enough, akĩrũgama oro hau eterere uge ũcio ũngĩ Ngai ekuga. Nĩguo. Kĩo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa mũraika ũcio arũgamĩte hau rĩ, atambũrũkĩtie guoko nĩgetha anine Jerusalemu rĩ, maandĩko magatwĩra Ngai akĩarĩria Daudi, akĩmũtũmĩra mũnabii wetagwo Gadi, akĩmwĩra thiĩ wĩre Daudi athiĩ kũrĩa kwa Arauna anjakĩre kĩgongona na andutĩre igongona, na ũru ũyũ nĩ ũgũkinya mũico. Njũkire kuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ no atũiguĩrĩire tha, na no agũthiĩ na mbere gũtuiguĩra tha. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria o hau ũrĩ. Nĩ njũĩ aingĩ nĩ magĩire na kĩgongona kĩa nyũmba, harĩa ũrehaga bamĩrĩ yaku, mũkahoya hamwe, mũgathaitha hamwe. Thiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩgongona kĩu hinya, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ngũkwĩra maũndũ matatũ kĩgongona gĩkaga rĩrĩa twarutĩra Ngai igongona rĩgetĩkĩrĩka. Maandĩko maratwĩra atĩrĩ, mũthikĩrĩria wa Kameme, atĩ rĩrĩa Ngai witũ arerire Daudi amwakĩre kĩgongona, Daudi agĩthiĩ kwa Arauna, akĩra Arauna, nĩ tondũ na mũraika ũyũ waninanaga arũgamĩte kwa Arauna, akĩra Arauna, ndĩrenda ũnyenderie mũgũnda ũyũ nĩgetha njakĩre Ngai kĩgongona na ndĩmũrutĩre igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha ũru ũyũ ũtweherere. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, Arauna nĩ tondũ nĩ endete Ngai, ũndũ wa mbere akĩra Daudi, niona ndigũkwenderia mũgũnda, oya harĩa ũkwenda wake kĩgongona. Nake Daudi akiuga, aca, ndikwenda kũheo, ngwenda kũruta thogora, nĩ tondũ ngwenda kũrutĩra Ngai igongona rĩrĩa rĩranigarimu. Na koguo Daudi agĩgũra mũgũnda ũcio, na maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa Daudi ararutire kĩgongona, maandĩko matwĩra mũhari wa 25 atĩ Ngai aretĩkĩra gũthaithĩka. Mwathani arogocwo. Kumbe Ngai witũ nĩ etĩkĩraga tũmũthaithe na agetĩkĩra gũthaithĩka, tondũ no tũmũthaithe arega kũigua mathaithana maitũ, no nĩ tondũ nĩ hararĩ na igongona, Ngai aretĩkĩra gũthaithĩka. Njũkire kũmwĩra andũ a Kenya, rekei tũtikanoge nĩ gũthaitha Ngai, nĩgetha etĩkĩre gũtũhonokia, nĩgetha tũrute ũru-inĩ ũyũ. Onokorwo korona nĩ ĩninĩte andũ aingĩ mũno, mabũrũri maingĩ na maingĩ, na tũkeyonera na maitho maitũ, niĩ kũrĩ ũndũ ũmwe njũĩ, twathiĩ na mbere gũthaitha Ngai na kũmũrutĩra magongona ona twĩ mĩciĩ-inĩ itũ, Ngai witũ nĩ egũthaithĩka. Mwathani witũ arogocwo. Kĩo kĩa Ngai gĩakiuga atĩrĩrĩ, Jehova agĩtĩkĩra gũthaithĩka. Narĩ korwo Ngai witũ no etĩkĩra gũthaithĩka nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, narĩ korwo Ngai witũ no etĩkĩra gũthaithĩka nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ, nĩ tondũ wa ciana citũ, nĩ maingĩ tũiguĩte marekĩka ona kũrĩ ciana, no hwainĩ wa mothe rĩ, narĩ korwo Jehova no etĩkĩre mathaithana maitũ mamũkinyĩre, nĩgetha wega wake wetĩkĩre gũitĩka bũrũri-inĩ witũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga Ngai agetĩkĩra gũthaithĩka, na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa aretĩkĩrire gũthaithĩka rĩ, aranina mũrimũ ũcio na ndũigana kũnina andũ angĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Ndĩrenda gũkwĩra maũndũ matatũ ngĩrĩkĩrĩria. Ũndũ wa mbere, kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ. Altar speak. Kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria andũ. Na nĩkĩo na Hana rĩrĩa ararĩ na thĩna ũramũkinyĩte mũico, rĩrĩa ararĩrĩire Ngai, kĩgongona kĩramwarĩrĩria. Na arĩkorwo magongona marĩa tũrutĩire Ngai makũmwambararia, makũmũthaitha, na arĩkorwo no mamũkinyĩre, nĩgetha Ngai witũ atũririkane. Ũndũ wa kerĩ, kĩgongona nĩ kĩrũgamagia judgment. Utter stop judgment. Oh, yes. Maandĩko maratwĩra mũraika ararũgamire rĩera-inĩ, ndanetĩkĩra gũkinya ikinya ona rĩmwe, atambũrũkĩtie rũhiũ rwa njora. Nĩguo. Andũ 70,000 nĩ marambĩte gũkua na ihinda inini mũno. Nĩguo. No mũraika araikara atambũrũkĩtie guoko Yes. guoko gwake Nĩguo. kũnyitĩte rũhiũ rwa njora nĩgetha agũthe Jerusalemu. Nĩguo. Na tondũ araika me hinya-rĩ, rũhiũ rũmwe rwa njora nĩ rũngĩraninire Isiraeli, nĩ rũrangĩraninire Jerusalemu. Nĩguo. No rĩrĩa arerirwo enough, ararũgama. Oh, yes. Narĩ korwo Ngai witũ no oige enough nĩgetha kũgĩe na ũhonokanio mũnene. Narĩ korwo Ngai no oige enough, mũrimũ ũyũ ũkinye mũico. Oh, yes. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ kũrĩkia, atĩ mũraika ararũgama hau Nĩguo. etereire ũguo ngĩakwĩrwo ũru ũcio ũrarũgama. Oh, yes. Ndĩraririkana hĩndĩ ya Nuhu, rĩrĩa Nuhu andũ maraninirwo thĩ ng'ima. Nĩguo. Thĩ yothe ĩranina nĩ tondũ wa aganu wa andũ. No andũ anana tu, Nuhu na nyũmba yake, marahonoka Nĩguo. nĩ tondũ maraingĩrire thabina-inĩ. Ona kwĩ ũru Ngai aramahonokia. No ũndũ ũmwe ũngenagia, atĩ rĩrĩa Nuhu na nyũmba yake marahonokirio, rĩrĩa Nuhu mũrango wa thabina wahingũrirwo nĩ Jehova, agĩkinyithia magũrũ make nja ya thabina, Nĩguo. kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ũndũ wa mbere ũrĩa Nuhu ekire Nĩguo. nĩ gwakĩra Ngai kĩgongona. Nĩguo, nĩguo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Hallelujah. Ndiũĩ korwo nĩwe ũngĩekire atĩa. Oh, yes. Ona ndiũĩ rĩrĩa ũru ũyũ ũrĩkinya mũico, ũndũ ũrĩa wa mbere ũrĩka. No Nuhu ũndũ wa mbere arutĩire Ngai kĩgongona. Nĩguo. Nake Ngai akiuga, maandĩko maugaga God spoke in his heart, akiuga hĩndĩ ĩngĩ ya Nuhu ndirĩ hĩndĩ nganina andũ na mũiyũro. Nĩguo. Koguo rĩrĩa twarutĩra Ngai kĩgongona, rĩrĩa twamũthaitha, rĩrĩa twamwambararia, Oh, yes. rĩrĩa twamũrutĩra magongona na Hallelujah. gwĩtĩkĩrĩka, nĩ kũrĩ maũndũ marũgamaga. Amen. Ũru ũngĩrokire gwaku, Oh, yes. Ngai akauga ũcio ndũkũingĩra nyũmba ĩyo. In Jesus' Ũndũ name. ũngĩragũkorire, Ngai akauga aca, ũcio nĩ na ndutĩra igongona, Hallelujah. ũcio nĩ ndarega ndũkũingĩra Glory to gwake. God. Na wa mũico-rĩ, rĩrĩa twarutĩra Ngai kĩgongona, Ngai witũ nĩ atũrathimaga. Oh, yes. Ngai ararathimĩra Iburahĩmu rĩrĩa ararutira Isaki kĩgongona-inĩ. Arera Iburahĩmu, gwakinya nĩ irathimo, ona ndũkahoya, ngĩkuragĩria irathimo ta mbura. Solomoni ararutĩra Ngai igongona, Ngai aramwĩra kĩrĩa ũkwenda rĩ, njĩra nĩkĩo ngũkũhe. Aramũhe ũũgĩ, aramũhe mũtũrĩre mũraihu, aramũhe irathimo. Ngwenda gũkũringĩrĩria, mũthikĩrĩria wa-inĩ wa mũthĩ, thiĩ na mbere kũrutĩra Ngai witũ igongona oro harĩa ũrĩ, nĩ tondũ rĩrĩa twamũrutĩra magongona mamũkenagia na magetĩkĩrĩka, nĩ arũgamagia ũru, nĩ atũrathimaga, na no egũtuĩka maũndũ mega. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima Glory na to mwĩka Jesus. wega. Amen. Thank Amen. you, Reverend Amen. Caro Mũnderu. Nĩguo. Nĩ ciugo njega atĩ kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ. Kĩaragĩrĩria mũndũ. Nĩkĩaragĩrĩria. Gũtiramakania bũrũri maũndũ marĩa maragerera, Nĩguo. gũtiramakania mũndũ wĩ harĩa aragerera maũndũ mahana atĩa, Nĩguo. no kĩgongona kĩrĩa ũrathamakĩra nĩ gĩgũkwarĩrĩria. Hallelujah. Ona bũrũri nĩ ũkwagĩra nĩ tondũ wa kĩgongona Nĩguo. kĩrĩa twanahanda gũkũ bũrũri wa Kenya. Yes. Amen. Gĩa kwaria ũhoro to warĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Kiugo kĩa hinya, kiugo kĩa hinya, kiugo kĩa hinya. Amen. Na nĩ njũĩ ũguo ũroiga he maũndũ megwĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Amen. Amen. Karibu sana, nĩ ngwenda ũkĩmere ũrĩa wonekaga Amen. nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca, tondũ ona Paulo Mwai arĩ haha ũguo njeretha tũthathaiye Ngai na worship. Amen. O rĩngĩ marĩtwa makwa nĩ Reverend Caro Mũnderu. Namba yakwa ya thimũ ũngĩenda twaranĩrie nĩ 0707 707171, 0707 7171, na nĩ njũĩ Ngai witũ no ekũmũrathima na mwĩke wega. Amen. Amen. Thank you, Ngai akũrathime Amen. na gwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ harĩ kĩama ngwĩrire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kĩnyitanĩte nĩgetha gĩteithie ũmwe witũ ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte, ũrĩa ũrarĩra nĩ tondũ wa kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũrĩa ũrabatara we guoko gwaku, ũrĩa ũrabatara we mũhuko waku, ũrĩa ũrabatara we kĩrĩa Ngai akũhete. Nĩ njũĩ bũrũri witũ wa Kenya kũrĩ andũ makoragwo marathimĩtwo na mbia, kũrĩ andũ makoragwo marathimĩte na iheo nyingĩ. Ũgakora mũndũ ena gakuo gake angĩheana, ena kamũtu gake angĩheana, ena gacukari gake angĩheana. Ngakwĩra kĩama gĩkĩ kĩretwo Brighten One Brighten Soul. One Soul. Nĩ andũ a bata mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩ marakũhoya ũteithio ũrĩa wothe ũngĩkorwo wĩ naguo nĩgetha mahote gũkinyĩra mũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩrĩka, mũndũ ũrabatara gacukari. Nĩ kũrĩ ũndũ oiga atĩ kũrĩa Nyaibasha kwĩ mũtumia ũroragire ciana inya, na korwo hararĩ na ũmwe kana erĩ marathikagĩrĩria mũndũ ũcio rĩ, hihi Ciana citingĩrakuire. Nĩguo, nĩguo. Akĩũrio atĩ nĩ ng'aragu. Nĩ ng'aragu, nĩ ng'aragu. Rekei andũ ta aya meyumĩrĩtie nĩgetha mathi makonaga andũ ta acio thĩinĩ wa mĩciĩ Na yao, makamateithagia. tũkama support na tũkamanyita mbaru. Nĩguo, nĩguo. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩgetha ũmatũme, nĩgetha ũmatũme maimagare, mathiĩ makanengere andũ kĩrĩa hihi we ũngĩkorwo wĩ nakĩo thĩinĩ wa mũhuko waku, ciringi 10, 100, 200 nĩ njega. Toya thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ha paybill, ũthiĩ harĩa ha paybill, wandĩke paybill ĩno ndĩrakũnengera, na director nĩ amĩandĩka thĩinĩ wa screen-inĩ, nĩ 8003939. Reke ndĩmĩcokere, paybill nĩ 8003939. Account watio rĩ, andĩka kiugo hanga, hanga ĩyo ũrona hau, nĩwona kiugo account name, ũcoke wandĩke hanga. Wandĩka rĩ, ndũgĩtũme. We watũma rĩ, watũma nĩ ũkuona message iria ĩgũgũcokeria. Na reke ngwĩre, mũteithia wa mũthĩni Nĩ Ngai nĩ agwatagia Ngai ũkoragwo ngwatio. ũkĩgwatia ngwatio. Ndĩrakenire mũno nĩ kuona women rep twendete mũno, mũrata wakwa ũgwĩtwo Sabina Wanjiru wa Chege kũrĩa Mũrang'a, arathiĩ akĩheaga andũ irio, akĩheaga andũ irio, akĩheaga andũ irio, Nĩguo, nĩguo. nĩ tondũ ena hinya na ũhoti. Nakĩo kĩama ta gĩkĩ gĩ Kameme, nĩgetha kiumagarie ndũgũ ta ĩyo rĩ, nyitanĩra nao nĩgetha bũrũri witũ wagĩre. Nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ rĩ, ngũririkania ũhoro wa Dhahabu Land Limited. Aya mena project nene thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, marendia mĩgũnda ya hinya mũno. We ũtarĩ na gaburoti thaa ici no wĩigĩre gaburoti gaku. We ũthũkũmaga tũbeca tũnini, ũkoria rĩu nĩ atĩa niĩ ingĩka nĩgetha ndĩgĩre kamũciĩ gakwa, ndĩgĩre gataitũ gakwa? Ta thikĩrĩria rĩu, atĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, no ũkorwo na mwĩhoko wa atĩ no wakĩre bamĩrĩ yaku gwaku, umage gwaku ũgathiĩ wĩra na ũgacoka gwaku, gũtarĩ mũndũ ũgakũria kĩũria, gũtarĩ mũndũ ũgakũringaringĩra. Nĩguo, nĩguo. Na thikĩrĩria, buroti ĩno marakũrĩria mbeca nini mũno, tondũ nĩ 140,000. 140,000 nĩ marakũra atĩ to nginya ũke na ciothe, ũka na 50,000. Ici ingĩ magwĩtĩkĩrie ũrĩhage kahora kahora kahora, magakũhe mĩeri 6. Nayo mĩeri ĩyo 6 rĩ, gũtirĩ interest ona ĩmwe ũkwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ yongerereka. Ta thikĩrĩria haha, ũngĩbatarwo nĩ ũkwenda kwĩyonera kamũgũnda kau, ũthiĩ wone gaplot kau ũrerwo nĩ Martin wa Janet rĩ, kuma rũciũ mũthenya wa Monday nĩ magũtwaraga ũkerorera na maitho maya. Kana ũkinye wabici haha Rũirũ, o haha Rũirũ, o haha Rũirũ, hakuhĩ na reri, nĩ ũkuona nyũmba nene mũno mũno ya icicio hau yandĩkĩtwo The Hub Towers. Waingĩra kũu ũguo rĩ, waingĩra kũu ũguo ũgũtarĩrio maũndũ maingĩ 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 maingĩ. Ta thikĩrĩria, gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma wonjorithie na andũ aya megwĩtwo Dhahabu rĩ, nĩ tondũ kũndũ gũkũ ũraigua ngĩkwĩra nĩ gũkũrĩte mũno, security nĩ nene mũno mũno mũno. Iwanja cia mũbira ciakĩtwo iria ngwĩraga cia kĩrathi, cia kĩrathi. Airport kũndũ kũu nĩ yakĩtwo hakuhĩ na mũgũnda-inĩ ũyũ. Tareke ngĩgĩkwĩre, kũu kũu kwĩna rĩera rĩega mũno, tondũ tũmĩtĩ nĩ twega mũno. Ta thikĩrĩria, we wendete kũrĩma, we wendete ũrĩmi, we wendete gũkorwo ũkĩrĩithia mahiũ, ndĩrakwĩra atĩrĩ, gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga. Thikĩrĩria, mathukuru marigicĩirie thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ ũrenderio. Nĩguo. Ũguo gagĩkwĩra atĩrĩ, ta teng'era na ihenya mũno, waranĩrie na Dhahabu Land Limited na ũkũmarĩria na namba ĩno, nĩgetha maũndũ marĩa mothe ũngĩenda kũũria ciũria, kana wende gwĩkinyia wabici nĩgetha ũtarĩrio maũndũ maingĩ maingĩ, na ũthiĩ ũmbuke uge niĩ nĩndambuka mũgũnda ũyũ na ndĩrĩhaga kahora kahora kahora. Ta njĩra, ũhetwo mĩeri 6 ũrĩhe 140,000. Wĩra andũ aya nĩ marenda o mũndũ o mũndũ egĩre na kaburoti. Hũra namba ĩno, nĩ 0 7 1 1 0 8 2 1 1 0. Njokere rĩngĩ, 0711 082 110. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, metagwo Dhahabu Land Limited. Aya makoretwo na ithuĩ haha na marendirie phase 1. Ĩĩ, tũrĩ o haha. Ũrĩ o hau o nawe. Angĩkorwo ndũnahota kwaranĩria nao ithaa ici, ta maranĩrie thaa icio, thaa ici, thaa ici, thaa ici, thaa ici, tondũ phase 1 ĩrathirire, rĩu nĩ phase 2. Rĩu nĩ phase Na 2 reke mau. ngwĩre, reke ngwĩre, ũgacoka kuga ĩ Martin wa Janet wanagĩrĩra kea ngĩrorera ũguo. Tũinaga nawe haha. Ngĩthiĩ harĩa ngiuga Ũkiumĩra ũguo. Ũkiumĩra. Party, party Party after party. Party after party. Party after party. Rĩrĩ rĩngĩ, we ũkoiga hĩndĩ na 10,000 haha, ũgetana na thimũ, ĩ ũkai, ũkai. Mandathi, na mandathi. gĩkero. Ũkai, ũkai. Mandathi, ũkai. mandathi. Mandathi. We, we. Reke tũthiĩ break nĩgetha tũcokererie na mũini twendete mũno. No mbere ya tũthiĩ break, mũndũ wĩtwo Ibu, tũnengerie rwĩmbo rwega tũkũigua atĩrĩrĩ, roho wa Ngai na kiugo kĩrĩa kĩathiĩ na mbere thĩinĩ wa ndungata ĩno ya Ngai, atĩ kĩgongona hena mũndũ kugĩtwo no ũhũre kĩgongona, mũndũ wĩtwo Mwaũra wa Upendo wa kũrĩa Naikuru, nĩ ekũhoete rwĩmbo rũu rwa kĩgongona. Tũine rũu. Na tondũ mũndũ wa Ngai ga kĩgongona gĩtwarĩrĩrie, reke kĩarĩrĩrie bũrũri. Gĩtwarĩrĩrie. Tũthiĩ sasa. Asante. Tũthiĩ. Ah. Hallelujah. Kĩgongona. Twarĩrĩria.